Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na atũgĩrio mũno makĩria na nenehio mũno makĩria. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũkĩambararia Ngai, gũtũgĩria Ngai na kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, wagĩrĩru wake na tha ciake. Niĩ njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngarekerwo mehia na mawagano makwa, na ngakena. Ũndũ ũcio nĩ ngenaga nĩ ciugo iria Jesũ eririe arutwo ake, mũtikagane nĩ tondũ wa ciama na morirũ gwĩkĩka, ĩndĩ kenai nĩ gũkorwo marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ũndũ ũcio na niĩ ngĩerahĩra nĩ kũmenya rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndoka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũrata mwega. Ngai akũrathime. We mwĩroreri wa Theophilus, tũgwĩtaga mũrata, ndũrĩ mũrũmĩrĩri, we wĩ mũrata, tondũ Theophilus arĩ mũrata wa Ngai na nĩ mũrata wa Ngai. Koguo we wĩ mũrata witũ na tũrĩ arata Ngai. Ngai akũrathime nĩ kwĩroragĩra Theophilus na kũnyitagĩrĩra Theophilus na mbeca ciaku. Ngai arogwĩka wega. We ũkoretwo ũkĩruta tithe thĩinĩ wa Theophilus Television. We ũkoretwo ũkĩruta offering yaku, sacrifice, seed yaku. Ũkoretwo ũkĩruta mũhothi waku thĩinĩ wa Theophilus Television. Ngai akũrathime na gwĩke wega na arocokia kĩndũ na kĩngĩ na kũrĩhe irĩhi rĩringaine na igongona rĩaku nĩ tondũ wa wega wake. Ngai akũrathime. Twana gwĩta nĩ ũtũnyitagĩrĩra gũtũteithia kũrĩha bills, kũhetũkĩra mũhothi ũcio ũrutaga nĩ tũhotaga kũrĩha bills, tũkarĩha thitima na tũkarĩha pang, tũkarĩha internet Safaricom, kũhetũkĩra kwĩrutĩra gwaku, tũkarĩha andũ aitũ a wĩra nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Ndoka gũkwĩra Ngai akũrathime. We ũkoretwo ũkĩhingia kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians, tareke tũrore 1 Corinthians chapter 9, harĩ ũguo kiugo kĩa Ngai from verse 11. 1 Corinthians chapter 9 from verse 11. Kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, Paulo akĩarĩria Korintho akĩmera, ithuĩ akorwo nĩ twahandire mbeũ kũrĩ inyuĩ cia maũndũ ma kĩroho-rĩ, kaĩ akĩrĩ ũndũ mũnene tũkĩgetha indo cianyu iria cia gũtũũria mwĩrĩ. 12. Akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo, 12 ĩrĩga atĩ akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo nĩ inyuĩ, kaĩ ithuĩ tũtangĩkĩgĩa nakĩo kũmakĩra. Ngai akũrathime. Paulo arĩria Korintho akĩmera atĩ hena kĩhoto, atĩ angĩkorwo nĩ twahandire maũndũ mega na kũrĩ inyuĩ ma kĩroho, na inyuĩ mũtikaigue thĩna kũgayana na ithuĩ maũndũ mega marĩa magũtũũria mwĩrĩ ũyũ. Na njĩra ĩngĩ ameraga ũhoro wa irio ciao, ũhoro wa mbeca ciao. Nĩ wĩroragĩra Theophilus ũmenyete kiugo kĩa Ngai, macio nĩmo maũndũ ma kĩroho, ũkamenya nĩ ũĩ harĩa ũngiuga aca, nĩ ũĩ harĩa ũngiuga ĩĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩgũkũrĩtie na ũrĩa gĩgũtarĩte na ũrĩa gĩkwĩrĩte. Wĩ mũkũrie kĩroho nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũmenyete maũndũ marĩa ũtaroĩ, nĩ ũmamenyete through Theophilus, ũkamenya kiugo kĩa Ngai, ũkamenya ũguũrio revelation, ũkagĩa na spirit ya revelation, spirit ya discernment spirit, ũkagĩa na wisdom na knowledge ya kũmenya kiugo. Na ithuĩ no taguo tũrakwĩhoya, na ithuĩ ũgayanage indo citũ, indo ciaku iria njega na ithuĩ. Haha ũrĩithagĩrio kĩroho, haha ũnyitagĩrĩrwo kĩroho. Ngai arokũrathima ũkĩrehe indo ciaku cinyitĩrĩra wĩra wa Ngai, ithe witũ arokũrũĩra na akũhithe. Koguo Paulo arĩria Korintho akĩmera, angĩkorwo inyuĩ nĩ mũgayaga maũndũ mega kũrĩ ithuĩ-rĩ, angĩkorwo wĩ mũrata wa Theophilus nĩ ũgayaga maũndũ mega kũrĩ Theophilus-rĩ, nawe
Ngai akũrathime ũkĩgayana indo ciaku na Theophilus. Ngai arogwĩka wega na akũrũĩrĩre na akũhithe na akuonekanĩre rĩrĩa ũkũruta tithe yaku, rĩrĩa ũkũruta offering yaku, ũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Tondũ tũtingĩkinyĩte haha korwo ti Ngai gwatha ngoro yaku akamĩatha ũgakorwo ũkĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ financially. Ngai arokũrathima na agwĩke wega. Ngai witũ arokũrũĩra na akũhithe. Nayo rĩrĩa ũrenda kũhũthĩra namba citũ, hũthagĩra namba citũ cia paybill number. Our paybill number nĩ 400-1981. Ũgũthiĩ kwa M-Pesa uge lipa na M-Pesa, ya gwĩtia paybill number wandĩke 400-1981. Wandĩke mũhothi waku nĩkĩ ũratũma, ũcoke ũtũme kũrĩ 400-1981. Ya gwĩtia account number no wandĩke rĩtwa, kana no wandĩke okorwo nĩ tithe ũraruta, okorwo nĩ partner, na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Namba icio nĩ ciandĩkwo hau, hau screen-inĩ, koguo no cioe hau screen-inĩ. Angĩkorwo no wethe kũhũthĩra namba citũ cia thimũ, namba yakwa nĩ 0721-237-982. 0721-237-982. Ya Bishop nĩ 0722-470-544. 0722-470-544, na niyo yandikwa hau screen-inĩ, kana 0720-44-34-64. 0720-44-34-64. Ngai witũ akũrathime na kĩo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 9 verse 11 and 12 kĩrokũrathima ũkĩgayana indo ciaku na Theophilus mũrata wa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri wa Theophilus TV wĩ wa online. Ndamũhitha guoko-inĩ gwaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, manyitĩrĩire wĩra waku, magatũma kiugo gĩaku gĩkinye ng'ongo na ng'ongo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao. Ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria kĩrathimo, marathime riumagarĩro na ihũndũkĩro, marathimĩre njiarwa ciao, marathimĩre wĩra wa moko mao, rathima wĩra wa mĩgũnda yao, rathima mahiũ mao, rathima Ngai rĩrĩa megũkũrongoria marathimage, rĩrĩa megũbatara marathimage. Ndamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra hinya wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra thayũ ihiko-inĩ, ndamarathimĩra wendo ihiko-inĩ. Ũtugi waku na wega waku ũmerekere, tha ciaku imerekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndarathima ciana ciao ci mathukuru, ndarathima ciana ciao ona ciĩ mĩciĩ, ndarathima ciana ciao iria ihikanĩtie na ikahika, ndarathima tũcũcũ twao na tũguka twao, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndamarigicĩria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ agwĩke wega, akũrũĩrĩre na akũhithe. Thiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus Television, tũthiĩ na mbere kwĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, gũtirĩ ũkona Ngai. Hallelujah, amen.
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngakena ni kumenya Jesu ni athurite na akanyamura, na ngatua matua mega na marumu ma kuinamirira Jesu Kristo muru wa Ngai, ngatua matua mega na marumu ma kurumirira kirira kia Ngai witu kiria gitaikagia mundu irima, kiria kirutaga mundu waganu-ini, kiria kirutaga mundu mehia-ini, na ngetikia Ngai witu ari hamwe nani. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na murata wa Ngai ni kuga gwika maundu maria makenagia Ngai, gwika maundu maria makenagia murata guo, kwaga kuna mathani 10 ma Ngai. Tutanaria muno tondu ni tukwaria to tutikirigaine, ni je mwina ndeto mwina cio murenda kuhe munjigeire, na ni ndina rwimbo ndina ruo, ndina rugano ndina ruo, ndina uhoro ndina guo, na wothe ni witu tukuigirira metha-ini ino. We thagathaga rugano rwaku, uthagathage uhoro waku, uthagathage uira waku, na ni ndamutariithie uhoro wa murutire wa uira uria urabatarania mahinda maya, ni tondu ni wega kuimenya na gwitaukwo. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na kiugo kia Ngai. Wi mwagiriru Ngai mahinda-ini mothe, Jesu kigongona githeru. We niwe Ngai uria uri hinya, na niwe Ngai uria urorete kugira kanitha. Ni thengio Mwathani. Titheru guka kwa muru wa Ngai kwi hakuhi, titheru kanitha irorete kuyukio, turorete ihinda-ini ria rapture. Ni thengio Mwathani tondu ni uthagathagite ngoro ici itu, ni thengio Mwathani tondu ni uthagathagite meciria maitu, ni thengio Mwathani tondu ni uthagathagite hekalu ino itu, tukoiga tutigwitukania na mawaganu mathi, tutigwitukania na mawaganu maria makuiragia ngoro, na tutigwitukania na mehia mari uthuire. Wi Ngai, ni thengio ni kunjitikiria gukorwo njikarite thiini wa kigongona-ini gia Theophilus TV. Ni thengio Mwathani ni tondu wa kuhotithia ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru. Ni thengio ni gutuma tuonane na ariu na ari a ithe witu aya Mwathani muthenya wa umuthi maheritwa rieru riobatithio umanite na kuri Roho Mutheru wa Ngai, na nigetha muthamaki wa thamaki, nigetha mwene uhoti na mwene thayu, Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, umagitire no mamenyerere no maruirire. Ni thengio Ngai ni tondu wa gutwihokera mahoya ma hwaini, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo muno. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya uthurite no kamura mahinda maya ma marigiririo. Niwe oi kiria wonete thiini wa athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana, nigetha mathure no mamure. Aya matigwitukania na maundu maria Ngai kigongona kiama uregete. Aya meguikara kiugo-ini giaku, meguikara njira-ini ciaku, meguikara wihokeku-ini waku. Aria mateng'eranagia na mĩĩrĩ ĩno itũ mamenine, gũtirĩ hĩndĩ makamiona onio meguthira na magwo thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ihinda nĩ ikinyu kanitha waku wonanie riri waguo. Kiugo gĩaku gĩkĩ kĩyethagira njĩra mũthenya na ũtukũ, kĩyethere njĩra. Wĩra waku ũyũ ũrũagĩrĩra na ũkaũhotanĩra. Ngai kĩgongona kĩama wonanie hinya na bata wa wĩra waku, na wega wa wĩra waku, na ũtugi wa wĩra waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ihinda nĩ ikinyu, thĩ ĩno yothe ĩkũgarũrũke, arĩithi makũgarũrũke, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkũgarũrũke,
no aria mari aku nimekurugama utugi-ini waku Ngai. Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ihinda ni ikinyu riria ona aria theru mahitithitio, riria ona aria thingu mekuhumbwo kanua na ihaki, riria waganu ukwendio na mbeca na ugurwo na mbeca. No Ngai tondu wi Ngai, honokia athuri, honokia atumia, honokia anake na iritu ona ciana nyinyi. Ihinda ni ikinyu riria kanitha waku urahakanĩrĩrwo wage kiene, na ikundi iria cie mbeca nyingĩ muno, mwĩtĩo mũingĩ mũno, mwĩgano mũingĩ mũno, mwĩono mũingĩ mũno, cikeona tarĩ cio Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondu ti cio Ngai. Ici ikundi ng'aũranie mũrĩithi mwega na wĩgocithie mwaka utanakomanĩra, na tondu nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndakĩhitha thakame-inĩ theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikũinainio nĩ thĩ, tũtikĩinainio nĩ ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo, tũrainainio nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, niwe mwene kĩgongona gĩkĩ. Ũrakĩgũrire na thakame nĩ tondũ wa tha ciaku, ũrakĩgũrire na ruo na thũmbĩ ya mĩigua nĩ tondũ niwe mwene kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Njũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ndigũtukania mwĩrĩ ũyũ wakwa na mĩĩrĩ ya mũhuro wa riũa, tondu nĩ hekalu yaku, na nĩ ĩriragĩria hekalu igĩrĩ iria ironirwo nĩ Johana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, gũgatũrania nacio na gũikarania nacio mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kana Theophilus Media Limited, na ndagĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mũthamaki wa thamaki. Ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkareke magarũrwo nĩ thĩ ĩno, ndũkareke mage hinya kana mage ũhoti wĩtĩkio-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa wĩtĩkio, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, ona nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Ngai atĩĩte ta ũrĩa tũmũtĩĩte. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Rathima mawĩra marĩa andũ aya marutaga, ndigithũkanĩtie mawĩra mao na mĩcara yao na indo ciao na moko ma andũ arĩa aganu, ngamatigithũkania na moko ma andũ arĩa maitaga thakame. Aya indo iria irĩũkaga moko-inĩ mao nĩ ndathime na nĩ therie na thakame ya Gatũrũme. Kĩrĩa marĩrĩaga na kĩrĩa marĩnyuaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa marĩhumbaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Ngai.
thabarĩ ciao makiumagana ona mathiĩ na ngari cia Akalidei na Humenayo, ũgitĩri ũrĩkoragwo wĩ ngari-inĩ ĩyo, moima ũgitĩri ũgathenga. Ũguo itu rĩa wega rĩrĩtwaranaga na andũ aku Ngai. Rĩrĩa kwĩ nduma o marĩonaga ũtheri, rĩrĩa njĩra ĩ ndenderũ nĩ ũrĩmatiragĩrĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoithio mĩhianano kĩa hinya. Tũgwĩtĩkia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra athamaki na anene a thĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra ngai ng'eni. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania ũrĩa tũnua twa andũ tũkuga, gũtiramakania ũrĩa meciria ma andũ megwĩciria. Itua rĩaku rĩatuĩrĩirwo kanitha-inĩ, ona ithuĩ itua ritũ reke rĩtuĩrĩrwo kĩgongona-inĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Danieli atheirwo kiugo-inĩ gĩaku na nĩonekanire, ũguo wĩ Ngai. Jeremia macirĩire kũmũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, ũguo wĩ Ngai. Andũ aku matirionekana irabu-inĩ, matirionekana ikundi-inĩ iria itagĩrĩire, ona kana iria ngananie, mekuonekanĩra kiugo-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũkĩrũagĩrĩra kiugo gĩaku, ruta wĩra waku mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩwe ngĩhoya kũririkanwo nĩwe. Ndirikana hamwe na nyũmba yakwa, ndirikane hamwe na mũtumia wakwa Reverend Lecho Wangari, kana Bishop Lecho Wangari wa Gĩthiri. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop Lecho. Mũrĩithie ũmũtungate na ũmwamũre. Na arĩa maragariũrana nake wĩra-inĩ waku gariũrana nao. Arĩa maracindana nake we ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, we umathia-inĩ wa muoyo wa tene na tene. We ndarĩ njĩra-inĩ cia arĩa methaga igweta na ngumo, njĩra-inĩ cia kũmathia muoyo wa tene na tene. Ndegũikara itindo-inĩ cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, gũtekũmakania gĩko kĩrĩa hakĩtwo. Na tondũ wĩ Ngai, nĩkĩo thakame ĩraitĩkire nĩgetha ĩgathambia gĩko gĩothe kĩrĩa ndaimono na andũ ake mahakaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndanengera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũhe hinya no mũhe ũũgĩ no ũhoti no menyo no taũku wa maũndũ. Na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa kwendete naguo, Jehova ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩwe. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamwĩtĩria araika kũmũrangagĩra na araika kũmũikaragia mũthenya na ũtukũ, araika me mĩtũkĩ, araika matarĩ thieya ũthamaki-inĩ waku. Tondũ thieya nĩ araika ndaimono na thigari cia ngoma. Ngai wĩ Ngai, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahitha mũciĩ wakwa thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndawĩtĩria security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani. Arĩa matũmagwo moke matwĩhie kana matũthatie kana matũnine, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũritũhagia njĩra ciao. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmagia mĩciĩ yao, nĩ ũmagia muonere wa maũndũ, ũkaguũria na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega wĩyo tũraga muoyo ona waikirio kaburi nĩ athĩnjĩri na thamaki na makanga magĩgũikia kaburi metereire wĩra ũthire ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria, ona mũtharaba igũrũ woigire wĩra nĩ warĩka. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. We ũtahotagwo nĩ thĩ, we watoririe thĩ, ũkĩmerio thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, no ũgĩikũrũka kwa ngoma ũkĩruta wĩra ũrĩa watũmĩtwo rute. Thikũ icio ithatũ wĩ thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, nĩ wetirie cabi, ũhotani ũkĩonekana moko-inĩ ma ũhonokio na mũrĩithi na mũkũri mwega.
nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndaimono, nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati mũnene wa Saitani, nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndamathia, nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa mũcukani. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtigũcoka na thutha kũrĩa tuoimire mĩhĩrĩga-inĩ, tũtigũcoka na thutha ihumo-inĩ, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩngĩtũikia irima, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ ũndũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twehitha harĩ we maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen. Ngwĩhoka o thakame
Thaburi 119 ikuga atiriri, gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu, ndakunenehia Ngai witu, nindaguthathaiya Ngai witu, nindakwambararia Ngai witu, nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githeri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai utoraga muoyo, Ngai uikareire gete gia thingu na gia theru, Musa gaire kiria ari nakio, thahabu na betha gutiari, hinya wa indo gutiari, no hinya wa ũtungata niguo agaire athuri aria athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Mũtũmbi. Majina mazuri majina yote tũmũgoce hamwe. Thaburi 119 ikuga atiriri, gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu, ndakunenehia Ngai witu, nindaguthathaiya Ngai witu, nindakwambararia Ngai witu, nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githeri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai utoraga muoyo, Ngai uikareire gete gia thingu na gia theru, Musa gaire kiria ari nakio, thahabu na betha gutiari, hinya wa indo gutiari, no hinya wa ũtungata niguo agaire athuri aria athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Mũtũmbi. majina mazuri majina yote tũmũgoce hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mũtũra muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte, ona atungatĩri. Nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuri guo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. Na ũngĩkona mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tugae kirathimo kiria kiumanaga na kuri we. Nindekereirie kirathimo iguru ria ndungata ici, magitungata matigatungate na guoya, magitungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa ng'enda citu cia ukinyaniria na thiini wa TV yaku wendete Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, na rikambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Philas nĩ mũrata wa Ngai, tũhunjie kiugo tũtare andũ a Ngai, tũhĩgie andũ a Ngai na tũmomĩrĩrie meterere o Ngai. Ũcio nĩguo muoroto na matanya na mwĩto wa Theophilus, kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kũmĩrĩria andũ a Ngai na kũmera meikare mehokete na metereire Ngai. Nĩ wageithĩka mũrũmĩrĩri na mwĩroreri na mũrata wa Theophilus Television. Ngai akũrathime nĩ kũrũmagĩrĩra Theophilus tũkĩruta kiugo gĩa ũthingu no theru no horo wa ma. Wĩ hau nĩ ũtũrũmagĩrĩra na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ngoro yake ĩkainama ĩkorwo nĩ hinya tondũ nĩ mũndũ, no kaigua nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhe kĩande gĩake ndĩrĩre, nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhoera, mũndũ ũngĩndirĩrĩra. Na ndĩ thĩinĩ wa ibuku no korwo ndigũthoma thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ nĩho ndĩ 2 Kings chapter 4 kuma verse 1. no nyende ũthome ĩthiĩ ikũrũkĩte, no nĩ ngũgũtarĩria hanini nĩ hegie mũtumia ũyũ wa ndigwa. Ũyũ warĩ na thirĩ, mũthuri wake arĩ na thirĩ, na rĩrĩa nĩ amũtigĩire ciana igĩrĩ tũhĩĩ twĩrĩ. Rĩrĩa arĩ na thirĩ mũthuri agĩkua, athika mũthuri wake nĩguo kire mũrandũri wokire ũkĩmwĩra mũtumia ndenda mbia ciakwa, agĩkorwo ndarĩ na cekeri angĩamũneire. Na nĩho mũtumia ũcio mwene thirĩ ũcio oigire nĩ neo ciana ithiĩ igatuĩke ngombo irute wĩra nginya rĩrĩa ĩkarĩkia. Mũtumia akĩigua gũta mũthuri nĩ akua, njoke ndahwo ciana. Akĩririkana mũthuri wake nĩ akoragwo agĩtungata thirito-inĩ ya ariũ anabii, na nĩho ikũrũkire agĩkora Elisha mena anabii arĩa angĩ, akĩmwĩra mũthuri wakwa ararigita no aratungataga gũkũ, na rĩu nĩhũkĩte mũrandũri ũkĩte kũrandũra na mũthuri wakwa nĩ akuĩte, arenda thirĩ na arenda kũndaha ciana. Athire kĩgongona-inĩ akĩũrĩra he mũthĩnjĩri Ngai. Nawe rĩrĩa ngoro yaku yainama, nĩ ciana, nĩ mũtũrĩre, nĩ mũrimũ, nĩ ũrigagwo ngũrora nako, Theophilus ti ithuĩ Ngai, no Ngai nĩ atũtuĩte o ta ũrĩa riga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo nĩ atũtuĩte arangĩri na aramati a wĩra wake, nĩguo riga thĩinĩ wa Matthew 24 ngwĩciria 45 hau, aramati a indo ciake. Na indo ciake nĩ kĩ? Nĩwe atwĩhokeire muoyo waku, tũrutage kiugo, tũkũmenyithie ũhoro wa kiugo nĩgetha ũkaheo muoyo wa tene na tene. Na nĩkĩo ta Theophilus tũrakũhe twoya kanya gaka tugakwĩra ngoro yaku ndĩkainame, ndũgakue wĩika, ndũgathirĩre hau nĩ ma stress. Ithuĩ no twage gũgũteithia, no nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ihoya, nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kũgwatanĩra. Na tondũ mũtumia ũyũ athire harĩa mũthuri wake atungataga, nawe rĩrĩa wĩna ũritũ, rĩrĩa ũraigua ngoro yakwa nĩ ainama, ndingĩhota kwĩhanda rĩngĩ, ndingĩhota gũthiĩ na mbere kwĩhoera, ndaigua nĩ ndakinya mũico, ũtungatagĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrutaga indo ciaku mũhothi waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona hinya waku ũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanaigue thĩna rĩrĩa tũragayana thĩna waku na ithuĩ. Koguo nĩ wega twarĩrie na namba icio ũracio na screen-inĩ haha. Wahũra namba yakwa 0721237982 kana ya Bishop 0722470544 nĩcio icio wandĩkĩrwo hau screen-inĩ. Wahũra namba icio nĩ tũkũhoya nawe, na no ũhũre wage gũtũkinyĩra. Ũngĩandĩka message no tũ call back tũhoe nawe. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũririkane aroiga thĩinĩ wa Jakubu 5 ihoya rĩa mũndũ mũthingu
rikiruta wira wario ritumaga maundu manene mekike. Koguo Ngai wa muoyo akurathime, Ngai wa muoyo agwike wega ukigwatanira na ithui nigetha tunyitanire tukunyitirire ihoya-ini, turugame nawe ihoya-ini. Wi thibitari ni kuri ihoya ria mundu muthingu rirutaga maundu manene rigakuhonia. Koguo kana wi thibitari, kana wi mucii, kana ni ciana cukuru, kana ni bills, ithui no turi mugukugaira cekeri, no ihoya no rirute wira munene. Koguo hura namba icio ciana screen-ini tuhoe hamwe, na ni njui wetikie na ni njitikie hari eri kana atatu ni undu wa uhoro wake maundu manene ni mekikaga. Ngai ndaneana mwiroreri wa Theophilus Television aya mena mavataro matiganite, ndamaneana na kuriwe, ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo, ndaria kirathimo iguru riao, ndaria utugi wa Ngai iguru riao, ndaria tha cia Ngai iguru riao. Ona tukinyitanira tukiambia ngwataniro no ya kuhoyaga thiini wa riera, igongona rirogukinyira wigiti-ini gio thamaki na wike maundu manene. Kumarathima ndamarathima na ndahoya utungata uyu kugocithie no teithie ritwa riaku itheru thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo akurathime na Ngai wa muoyo agwike wega. Njitagwo Reverend Rachel Kuria wa Githire, muthuri witagwo Githire, na ngatia Ngai na tuhunjagia nake etagwo Archbishop, ndimwitaga my Archbishop John Githire. Koguo watuhurira namba icio ni ni ukunyita kana unyite bishop, na ni njui Ngai ni gwika wega. Ngai akurathime na Ngai agwike maundu manene. Bye bye. Amete taga na moto
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndungata ĩno na ngombo ya wĩra wa Mwathani. Wiho na wĩna thayũ wa Ngai witũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani. Nĩendaga gwĩkĩra ĩno nĩgetha kũngĩkorwo kũhĩtanĩte ngamenya. Na ndĩna ũtugi wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa ũnyendete, na Ngai ũrĩa ũndũagĩrĩra, na Ngai ũrĩa ũndeithagia, Ngai ũrĩa ũnginyũkithagia. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda tũtũrĩre na tũtũre twarĩtie ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Saitani na andũ ake mangĩũrio matingĩenda tũkorwo twĩ haha. Arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio mangĩũrio matingĩenda tũkorwo twĩ haha. Bwana asifiwe sana. Andũ a thunagogi ya ndaimono mangĩũrio matingĩenda ũkorwo wĩ hau na matingĩenda nani ngorwo ndĩ haha. No nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ, na ndiakuĩrĩirwo nĩ tondũ ndarĩ mũthingu, ndwakuĩrĩirwo nĩ tondũ warĩ mwega, wakuĩrĩirwo nĩ tondũ warĩ mwaganu. Na niĩ ndakuĩrĩirwo nĩ tondũ ndarĩ mwaganu. Na nĩ wega gwĩtĩkagĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ njũĩ ndwarĩ mũthingu, nĩ njũĩ ndwarĩ mũtheru. Ona rĩu nginya ndagĩka-inĩ ĩno kiugo kĩa Ngai kiugaga tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ngai witũ amũrathime, na kĩrathimo gĩkĩ kĩromũkinyĩrĩra ona inyuĩ mũrĩ bũrũri wa Kenya na Kenya arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. We umagaraga o mũthenya ũgĩthiĩ gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai witũ akũririkane mũno na Ngai witũ akũhotanĩre mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na ira nĩ tũrakinyire handũ tũrakĩigua ũrĩa mbara yagĩire kũrĩa igũrũ gatagatĩ-inĩ ka mũraika wa Ngai ũgwĩtwo Mikaeli hamwe na araika ake makĩhũrana na ndamathia ĩrĩa yahĩa mũgwanja. Nĩ ngwenda tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Juda, Juda ĩrĩo chapter 1 tu, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 8. Na ngwĩciria nĩ twakinya hau 1392, no ndaheana namba cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩ nakĩo. Nĩ kũrĩ mena King James Version, kũrĩ mena NIV, na nĩ kũrĩ mena Gideons, makona irĩkanĩro tofauti na version tofauti. No ĩno kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩkĩo gĩkoragwo kĩ NIV, okorwo ndũrĩ wamenya. Na Ngai witũ akĩmũrathime, nĩkĩo gĩtagwo ibuku rĩa Ngai. Tareke tũthome tũigue. No rĩrĩ ugai ona gũtuĩkĩte ũguo, andũ acio o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto, makanyararaga wathani na makarumaga anene arĩa marĩ na riri. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ, no nĩ kĩhũthũ kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Na ithuĩ twĩtĩkĩtie gũthomithio nĩ roho mũtheru wa Ngai, twĩtĩkĩtie kũrutwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Atĩ no rĩrĩ ona gũtuĩkĩte ũguo, andũ acio o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto. Mũgĩkũyũ oigaga kĩrĩra nĩ ũrathoni. Nĩ kũrĩ andũ methũkagia mĩĩrĩ rĩrĩa me kĩroto-inĩ.
Ũngĩkorwo wĩ kĩroto-inĩ gĩa spiritual husband, spiritual wife, nĩ ũkoraga nĩ wethũkia mwĩrĩ, na nĩ ũkoraga nĩ warekereria hinya waku wa ũndũrũme kana hinya waku wa ũtumia, na wethũkia mwĩrĩ rĩrĩa wĩ kĩroto-inĩ. Rĩrĩa wĩ kĩroto-inĩ, ririkana kwĩ hĩndĩ ũkĩraga ũkaigua nogereire gũkũ ciande. Bwana asifiwe sana. Ukaigua nogereire gũkũ ciande, na warora ugakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũgũkuaga mahiga, ugakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũkwenjaga marima, ugakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũgũtuaga thara, mũgũtuithagia thara nĩ ngoma. Mĩnoga ĩyo nĩ ĩthũkagia mwĩrĩ tondũ nĩ ya kĩroto. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ũkagĩra ũrotaga atĩ ũrarĩa nyama na itirathira, ũrarĩa matumbo na matirathira, ũrarĩa kũrĩa mũrĩre wa mũkoroko, tondũ ũcio nĩ mũrĩre wa maroho. Ũgĩũkĩra ũgakoraga nginya ona nĩ ũkwĩitĩrĩirie matagũkũ, na nginya hihi rĩ ona nĩ ũraigua ndata imbĩte, nĩ ũrĩ ũmeririe mata maingĩ nginya mata hatarĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũthũkagia mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩgetha tũtikae gũthũkio mwĩrĩ nĩ iroto iria tũrotaga. No nĩ iroto iria ikoragwo ciumĩte kusimu, nĩ iroto iria ikoragwo irehetwo harĩwe nĩ roho ũrĩa mũũru. Mwathani arogocwo, na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12. Twathoma haha 9 nĩ ũgũtaũkwo. Thĩinĩ wa Judas 9 mũraini wa 8 ũguo 9, tũgĩthoma 9 na 10 nĩ ũgũtaũkwo, tondũ nĩ gũgũcokia na harĩ ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ tũthũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa tũrotaga na kĩroto. Niĩ ti niĩ ndĩroiga nĩ maandĩko, na ndihota kũgarũra, na ndihota gũcenjia kana kuongerera. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũthũkagia mwĩrĩ na njĩra ya kũrota kĩroto, nĩguo gũtarĩria ndĩragũtarĩria, atĩ ũtengeretio, ũgatengerio, ũkanoga, ũkahũma na nĩ ũramaka. Kũmaka kũu nĩ gũthũkagia mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũthũkagia mwĩrĩ na njĩra ya kĩroto. Ũrotete ũkĩgwa irima na ndũrakinya mũthia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa kũhauka kũu na kũmaka kũu, ona no ũnyitwo nĩ heart attack. Ndiĩ kana nĩwe mũrimũ wa heart attack umaga kwa ngoma direct. Na moigaga nĩ tũrastrike deal. We are striking the deal, nĩguo the fellowship mamĩtaga heart attack. Igũkĩga kũgũtha ĩkweheretie na ũgakua. Mwĩrĩ ũyũ gwĩkwo atĩa ũgirĩrĩrio iroto cia ngoma? Mwĩrĩ ũyũ gwĩkwo atĩa ũrigĩrĩrio iroto cia ndaimono? Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai
na nĩ wega nĩ tondũ wa ndagĩka ici Ngai ahe ngorwo ndĩrĩ hamwe na inyuĩ na ngorwo ndĩ thĩinĩ wa program ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ngorwo ngĩaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana hotithĩtio nĩ Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndicereirwo, rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa Mwathani na rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa Ngai witũ. Thĩ ngĩũrio tũtingĩona ndagĩka ona ĩmwe, thĩ ĩngĩũrio tũtingĩona second ona ĩmwe cia kuga Ngai nĩ agĩrĩire, na ithuĩ tũngiuga tũtirĩhia tuge tũrĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, nĩ kwĩhenia tũngĩkorwo tũkĩhenia. Thĩ ĩno ndĩtwendagĩra wega, ndĩtwĩciragia wega, na nĩ wega kũgocaga Ngai rĩrĩa akũhe ihinda na kanya ta gaka ga gũkorwo wĩkuo ũthamaki-inĩ ũyũ. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere, tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndigocithagia rĩtwa rĩaku na ndirĩtĩithagia, andũ aya matigocithagia rĩtwa rĩaku na matirĩtĩithagia, no nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũhotithie kũrĩtĩithia na kũrĩgocithia. Nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ mũno me magigi, nĩ tũgeraga njĩra itegũkũgocithia, no we wĩ Ngai. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya Ngai ũngĩ tiga we, tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano gũkũ mũhuro wa riũa, tũgũtũra tũgocete Ngai ũrĩa we na twambararĩtie Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ kũhe hinya wa kũhota kũingĩra programu-inĩ ĩno, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ici ndakora aya manyitĩrĩire mwaro, aya manyitĩrĩire marĩ itugĩ cia wĩra waku, na aya Ngai kĩgongona kĩama matarĩ hĩndĩ matanyitagĩrĩra kiugo gĩaku na wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wa wĩhokeku wao. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra, tondũ korwo nĩ niĩ tũgũkorwo ndingĩmathura, no tondũ nĩwe nĩkĩo ũmathurĩte. Nĩ thengiũ nĩ gũthura athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ no ũndũ ona niĩ wa gũthura na kũnyamũra. Ona mawathe makwa na ũhũthũ wakwa no ũnjũĩ, no we wĩtagwo Ngai. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndakwambararia nĩ gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ rĩmwe gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ, nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ na ũkahũndũkania na ithuĩ, na rĩu warĩkia gũtwĩhokera o ndagĩka nyinyi tu cia kuga wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ tũkũhoire ũgitĩri rũcinĩ. Niĩ hakwa nĩ njũĩ nĩ ũngitĩrĩte na ũkamenyerera. Nĩ ũgitĩrĩte athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũkamagitĩra na ũkamamenyerera. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhũthia ng'endo iria ciothe nyuma nacio. Nĩ thengiũ nĩ kũhũthia ng'endo cia andũ aya. Nĩ thengiũ Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ kũhũthia mũikarĩre, mumagarĩre, mũhũndũkĩre, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ na tũkĩaria kiugo gĩaku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mwĩhokeku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ igũrũ rĩa ũtũũro witũ, na ithuĩ tũtũũre tũrĩ ehokeku wĩra-inĩ waku. Ndĩ harĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũnene waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen
Amen, amen. Yana inya umiririe ngoro uiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, wĩ karibu sana na nĩ mũrangirĩra mũno andũ a Ngai. Nĩ nyendaga mũkĩnjarĩrie ndatinda kũndũ gwĩtagwo Gathanjĩ Gĩthũngũri, no ũmũthĩ ndinageithio nĩ onaũ, ũmũthĩ ona ndinarĩrio nĩ onaũ, gũikaraga nyitĩte thimũ no Ngai no mũtugi. Nĩtũthomete kiugo kĩa Ngai na Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ
na tukoretwo twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 tũkĩmĩrĩkĩrĩria, na nĩ twathomire na tũkĩigua ũhoro wa 666 na ngĩmũtarĩria ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai andeithirie na ũgĩ ũrĩa Ngai witũ ahete tondũ nĩ wake ti wakwa. Niĩ no kũhũthĩra hũthagĩra ta kĩndũ kĩa wĩra, na ti kuga atĩ nĩ niĩ mwagĩrĩru mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, na Ngai akĩrĩ mwega. Tũmũtikirĩte ũmũthĩ ndinahũrĩrwo gathimũ, nĩ nyendaga tũthimũ rĩmwe ũkahũrĩrwo ũkorio ũhana atĩa, gũikarĩte atĩa. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ndinona nginya mũndũ wa kũnjũria kĩroto, ngũcokagĩra iroto iria ngũrũ cia andũ iria matũmĩte nĩgetha hote kwaranĩria na andũ arĩa me pending. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũcindũmĩire thimũ-inĩ kwandĩka audio ciothe rĩu ciĩ mũtwe, ndirĩ mũndũ itangĩcokeria anja yake, na arĩa maroragia ira ndĩrakĩmera meterere, no mũgweterera. Nĩ twarĩtie mũno ũhoro wa kũguũrĩrio 13, na ira nĩguo ndĩronire ndaririkanio kana nderwo atĩ maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ practice andũ mareka. Na mwarimũ ũrĩa ũkũnjĩrĩte ũguo njĩrire ũndũ ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno, tondũ ithuothe nĩ tũgwĩte kĩgeranio, no Ngai nĩ egũtũkĩria. Mũndũ ũrahũthĩra thimũ, mũndũ ũrahũthĩra kompyuta, mũndũ ũrahũthĩra mitandao, maũndũ nĩ maingĩ marĩa marĩ kuo. Ndona ithira akĩnjĩra marĩ o haha na ndirĩ na ũru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kĩrĩndĩ kĩa Ngai, na ngeciria ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na ngatuĩria ũhoro, na ũhoro ũcio ũkarika mũno thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ndeciria ũhoro wa ruoro rũrũ na ũhoro wa biacara, na ũreke hanini ndĩmĩhũthie hanini na ndũkaigue thĩna. Ũhoro wa kabiacara karĩa ũrutaga, ndikwenda tũkinye, ndakwĩra nĩ wanjĩtĩkĩria ndĩmĩhũthie. Kabiacara gaka ũrutaga, kabiacara gaka ũrutaga karĩrĩ, gakwendia tũwaru, kwendia tũboga, kwendia tũmarigũ, nĩ kabiacara kanini. Namba ĩno 666 ĩrokĩra kũ na tũbiacara tũu tũnini ũguo? Ĩrokĩra meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ na tũgĩthugunda. Namba ĩno ya mũndũ, mahinda marĩa ndĩrageragia kwaria na andũ kana hihi gũcea na andũ mareciragia nĩ ya itonga. Rĩu ũkona we wĩ mwendia wa nyeni-rĩ, to tangĩkinyĩrĩrwo nĩ namba ĩno 666. Ũkona we wĩ mwendia wa matumbĩ-rĩ, namba ĩno tarĩ ya itonga. Ndika nĩ mwanyita, nĩkĩo ndoiga reke tũhũthie kabiacara nĩgetha ũhote ku understand. Bwana asifiwe sana. Ũngĩciria ũhoro wa mũndũ wa gũthiũrũrũkia thwiti, andũ aya hawkers, nĩ kabiacara kanini
karokira na namba ĩno ya mũndũ. Nowe ũrũragia tũkacibũ, ũrũragia tũtaurũ, ũrona to tangĩkinyĩrĩka nĩ namba ĩno. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ mageciria tarĩ namba ya itonga. Namba ĩno ti ya itonga, namba ĩno ti ya thĩni, nĩ ya mũthiro wa thĩ. Nĩgetha nĩ kwarĩ mbara nene mũno yaiguithirie ndungata ya Ngai kĩeha yetagwo Isaia. Mbara yarĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Magidoni. Kĩanda-inĩ kĩa Magidoni thĩna wonekeire nginya mĩtĩ ĩrĩa yarĩ kuo, na nĩ tũthomete ũhoro ũcio, ũhoro wa mĩtĩ ya hariri. Bwana asifiwe sana. Mĩtĩ ĩno ĩkoragwo rũirigito-inĩ rwa iria. Karũhuho kau nĩ twathomete ũhoro wako, mĩtĩ ĩyo nĩ twathomete ũhoro wako wayo, na nĩ njũĩ nĩ ũraririkana. Maandĩko moigaga nĩ kĩeha ndaiguire ndaririkana mbara ĩrĩa yarĩ ngurumo-inĩ ĩyo, nĩ kĩeha kĩnene kĩanginyĩire kũrĩa kĩanda-inĩ kĩa Magidoni. Na kĩũria gĩkĩ nĩ njũrĩtio nĩ mũndũ, na ti ũmwe na ti erĩ. Bishop, ta ithuĩ-rĩ endia njũgũ-rĩ tũrokĩra ha na wendia na ũgũri na namba ĩno? Ithuĩ-rĩ ngwĩciria nĩ wona andũ acio kabiacara kau tũkahũthie, ndakwĩra ũnjĩtĩkĩrie tũkahũthie, nĩgetha understand, wone andũ matirĩ marakuũka biũ na matirĩ marataũkwo. Ti itonga irakua na ti itonga iraninwo thĩ, nĩ thĩ irakũnjwo nĩ mweneo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ laini ya 16 thĩinĩ wa Kũgũrĩrio ithatũ 13 ĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩ ĩtũmaga atĩ andũ othe, arĩa nyinyi na arĩa nene, arĩa atongu na arĩa athĩni, eyathi ona ngombo, mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo kana thithi. Rĩu rĩrĩa andũ maraigua atĩ gũtikendagio kana gũtikagũragwo, andũ mareciria nĩ supermarket, andũ mareciria nĩ nduka iria nene, andũ mageciria nĩ nduka iria cia electronics, andũ mageciria nĩ mini supermarket, nĩ ma supermarket. O mũndũ arĩ o ũrĩa akuaga ũhoro ũyũ. No maandĩko maroiga nginya mũruti waku wa wĩra, ngombo, mwĩyathi, gĩtonga, mũthĩni, gũtirĩ ũkendagia kana akagũra atoretwo ruoro rũrũ. Haya, harĩ kĩũria kĩngĩ njũrĩtio na andũ mareyũria, tondũ ĩragerera kũndũ gũtiganĩte nĩgetha ĩgũkinyĩrĩre-rĩ, we ũkorwo ruoro ũcĩvĩte kĩ? Icio nĩ ciũria iria ciothe ci haha. Bwana asifiwe sana. Matirathiĩ akaunti-inĩ kana namba ndĩrarora savings ciaku ũrĩa itariĩ, tũgũtuĩke nĩ ũrĩkĩgũraga nayo. Na ndiũĩ andũ maramĩkuire ta kĩ namba ĩno, na nĩ ũndũ tũgĩtũrĩte tũthomete, nĩ ũndũ tũtũrĩte tũĩ, ona ũngĩthiĩ ũtũngane na ngari ĩna namba plate ĩno 666, no wĩrwo nĩ ya caitani na tiguo. Namba ĩno ndĩngĩrũgĩrĩrwo nĩ government kũringana na ũrĩa ĩtaraga namba cia ngari, no nginya yume. Rĩu ũkona mũndũ nĩ akuo ũru, na gatuĩka mũndũ ũcio nĩ wa devil worshipper, tondũ ngari yake nĩ KNN 66N. Ũkona nginya
ũngĩthi kũmĩrũgamia kanitha no wage gwĩtwo mũgeni wa gĩtĩo, tondũ andũ bado no ohe. Bwana asifiwe sana. Andũ aya yathi na andũ arĩa atongu na andũ arĩa athĩni, ngombo, Bwana asifiwe sana, othe nĩ megwĩkĩrwo ruoro guoko kuorĩo kana thithi. No thikĩrĩrie ũnyite wega, gũtirĩ handũ hangĩ Biblia yugĩte niĩ nũmagĩrĩra mũgambo ũyũ. Ũguo tiga gwĩciria atĩ nĩ ũgwĩkĩrwo mũgongo, anga nĩ ũgwĩka atĩa. Akorwo Biblia yugĩte kwendia kana kũgũra, ruoro nĩ thithi kana guoko. Bwana asifiwe sana. Ndũgecirie ũndũ ũngĩ. Haya, kĩũria kĩngĩ nakĩo njũrĩtio, na nĩ wega nĩ tondũ andũ acio marorĩtie ciũria ici ira, ũmũthĩ nĩ ngũcithiĩte through. Ngombo rĩ, ingĩaga kuorwo ruoro rĩ, na andũ mena ciũria nditũ, ingĩaga kuorwo ruoro rĩ, mwathi wayo orwo ruoro rĩ, athiĩ kũgũra irio rĩ, na namba tondũ akĩrĩ nayo rĩ, no oke ahe ngombo ĩyo ĩtarĩ. Bwana asifiwe sana. Kwaga kuorwo ruoro kwa ngombo ĩno rĩ, nĩ kuga mwena wa Kristo, nĩ kuga mwena wa ũthamaki wa Ngai. Ũguo andũ aya ona matingĩtwarana, matingĩtwarana. Na nĩ kĩũria kĩega mũno. Ĩ niĩ ndĩ ngombo na ndutaga wĩra wa nyũmba, ndutaga wĩra wa nduka, mwathi wakwa nĩ akĩoretwo ruoro rũu nĩ tondũ wa wendia na ũgũri, na niĩ nĩ ndarega. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ ndarega rĩ, na nĩ agũra mũtu rĩ, na ndĩaga gwake rĩ, nĩ ekũngiria kũrĩa, na niĩ ndirĩ muore ruoro. Ithe nduona andũ nĩ mareciria, na nĩ wega gũtangĩka ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũtheri na nduma itigũtwarana, ũtheri na nduma itigũtwarana. Ũkĩaga kuorwo ruoro, wĩ wa ũthamaki wa Jesu Kristo. Worwo ruoro, wĩ wa ũthamaki wa nduma. Kenyana kĩũria kĩngĩ haha, tondũ nĩ wega kũgeria gũcokia ciothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Gĩkĩ ngano kĩo gĩkĩ. Ngwĩciria nĩ mũndũ ũmwe. Ngwĩciria nĩ tũratwarana wega arĩ na ithe witũ. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ũhoro-inĩ wa andũ arĩa eyathi, ona ngombo, andũ arĩa atongu, ona athĩni. Andũ aigana? Na andũ aya othe nĩ andũ, nĩ athuri na atumia, na anake na airĩtu. Aya, kĩu nĩ kĩũria kĩngĩ njũrĩtio, na nĩ wega ũcokie, kana hihi mũndũ angĩkĩrĩa atĩa irio cia mwathi wake, nawe nĩ muore ruoro nawe ti muore, wekorwo nĩwe ũngĩcokia atĩa. Haya, nĩ andũ arĩkũ magakorwo marĩ aingĩ? Nĩ andũ arĩkũ magakorwo marĩ aingĩ ũhoro-inĩ wa kuorwo ruoro? We ũngĩnjũria, ingĩkũria ũguo ũngĩcokia atĩa? Ũngĩnjĩra nĩ andũ arĩkũ magakorwo marĩ aingĩ? Rĩu nĩ kwaria tũraria, ona tũtithomete, nĩ kwaria tũraria, nĩ gũcira rĩu tũracira, na nĩ kũrania tũrorania. Nĩ andũ arĩkũ magakorwo marĩ aingĩ? Nĩ kĩũria kĩũrĩtio nĩ mwarĩ wa ithe witũ, na aranjĩra atĩ aronaga we kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhunjĩte thĩ,
aronaga andũ a caitani nĩ anyinyi mũno. Ũguo nĩ aronaga andũ kuorwo namba ĩno matingĩorwo, na arĩa mekuorwo nĩ anyinyi mũno, na arĩa matekuorwo nĩ aingĩ mũno a mwena wa Mwathani. Haya, weta njokeria ũnjĩre nĩa magakorwo marĩ aingĩ, nĩa mangĩkorwo marĩ aingĩ. Haya, tuliokie na pastor wetu ũhoro wĩgiĩ study ĩno twĩkaga nĩ mũndũ makĩria na pastor wao. Akĩmwĩra kũguũrĩrio nĩ ibuku iritũ. Pastor wao akĩmwĩra kũguũrĩrio nĩ ibuku iritũ nĩrĩendaga study wega. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩhaitĩranyita. Bwana asifiwe sana. Ndona Agnes na Waithĩra nĩ macokia atĩ no Ngai ũĩ tondũ nĩwe ũtũthuthuragia ngoro. Haya, nĩ wanyitanĩra nduma na mwathi waku. Iyo nĩ anja njega mũno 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 mũno. He kiugo kĩhaitĩranyita na namba ĩno ĩrigĩtie na 369 tanyandĩkĩra kĩũria kĩu rĩngĩ tondũ tũrĩ ũhoro-inĩ wa 369 mwisho. Na kaũndũ itaranyita. Bwana asifiwe sana. Aja no iracoka nĩ arĩa magakorwo nĩ manyitanĩra na mwathi wao nduma-inĩ, arĩa magetĩkĩra nĩ kwa kũmĩrĩria mathĩna tondũ nĩ hĩndĩ andũ marenda mbeca mũno, andũ nĩ magekĩrwo ruoro aingĩ. Bwana asifiwe sana. Mbeca ciĩ bengi irokĩra hana ruoro tondũ we wĩna mbeca bengi rĩ na nĩ ũrenda gũcigitĩra rĩ na niĩ ndirĩ rĩ. Bwana asifiwe sana. Hau naho atĩa? Reke twĩcirie ũhoro wa andũ aya eyathi, andũ aya ngombo, na andũ arĩa atongu na andũ arĩa athĩni. Tondũ andũ marenda mbeca mũno, andũ nĩ magekĩrwo ruoro. Arĩa magetĩkĩra nĩ kwaga kũũmĩrĩria mathĩna. Ũcio nĩ Stanley Monyi. Nĩ mũndũ ũritũ tondũ nĩ hĩndĩ andũ marenda mbeca mũno, andũ nĩ magekĩrwo ruoro aingĩ. Margaret, it's hard to tell, only God knows. Oi, akibishop gĩa kũrĩa nĩ gĩgatũma andũ aingĩ morwo ruoro. Aingĩ matorĩ na mĩthingi ya Ukristo, koguo nĩ raikĩrĩ akristo aingĩ makeheana. Bwana asifiwe sana. He kĩũria kĩngĩ ngũrĩtio gĩtũmire theke ndĩrĩ nyiki. Ndirakĩona we. Ndona ũcio nake no mũndũ mũgeni. No atĩ kana kana no worwo ruoro ũcoke ũthiĩ kũiga ihoya rĩa tomba. Ta mũcokerie hau. No worwo ruoro warĩa wahũna ũthiĩ kũiga. Ũguo nĩguo andĩkĩte 216 mwisho. No worwo ruoro warĩa wahũna ũthiĩ kũiga ihoya rĩa tomba. Mũndũ ũcio twĩ hamwe. Mwathani arogocwo. Na nĩwona he mũndũ atwandĩkĩra atĩrĩrĩ, gĩa kũrĩa. Hana andũ mwatwĩra gĩa kũrĩa nĩ gĩgatũma andũ aingĩ morwo ruoro.
na ndaririkana nĩ nyuma na message teyo na nĩ kwaranĩria tũraranĩria ariũ na ithe witũ, no ruoro ũthiĩ wona gĩa kũrĩa kana wagũrĩra ciana irio rĩ, wacingĩria nyũmba rĩ, ũcoke ũthiĩ ũkũigithie harĩa tomba, hĩndĩ ĩyo nĩ ũrona mũhunjia handũ ũgathiĩ kanitha ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Rĩu na rĩu menye anjũria aca nĩkĩ ũkũmũtarĩria nĩkĩ? Na ti itherũ agagĩthiĩ kũrĩ o. Bwana asifiwe sana. Okay, andũ nĩ mageretie kũũrangia ciũria nyingĩ na no ngũcithiĩte through na no kũgĩthekaga nĩ imwe na kũrĩ ingĩ ndangĩtinda ũgĩthoma tondũ hĩndĩ ĩyo andũ a Ngai rĩ, njokerie mwanake wĩ haha, ndika nĩ gũteng'eretio mũno nĩ Rose, nĩ gwakorwo na ũhoro wa kũracia na kũguraria, nĩ gwakorwo na ũhoro wa kũracia na kũguraria, tondũ rĩu andũ matikahikania, matikagũra na makĩhikania na makĩhika. Well, that's greediness. Ucio ona kinyurulia nakio. As a no reverse. If you get in, yes, that's greediness. Ado mutikendi iretu anyu na anake anyu matikagũra na. Okay, rũracio rĩ rũkaracĩrio o arĩa mena namba kana nĩ atĩ hau nĩ gũkorwo na ũhoro wa kũhikania. Bwana asifiwe sana. Ciringi torĩa ũririe kĩũria kĩu nĩ mũndũ very young, ũguo ũcio ndingĩmũtuĩra ũndũ nĩ ndoraga rĩngĩ ngatigana na mũndũ ngamenya ũcio ona tũmĩaka arĩ ona tũnini, ũguo na tũmeciria no tũkunderu. Yes, mahinda ma gũcenjia nĩ rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ, na nĩndona andũ makiuga no magakana Mwathani nĩ tondũ wa ng'aragu. Andũ aingĩ nĩ magakana Mwathani nĩ tondũ wa ng'aragu. Andũ aingĩ nĩ makorĩra irio-inĩ matiganĩrio honokio, na Ngai witũ akĩrĩ mũtugi. Nĩ njiguĩte meciria manyu na ngakena mũno. Mahinda ma gũcenjia nĩ twerwo nĩ rĩu. Amen. It's sad only God help us. Mũtigakorwo na thayũ wa gwĩka maũndũ mamwe ta kũracia. Na nĩma haya gũtirĩ ũgakorwo ũkĩririkana nginya mwana wake nĩ ruo rũrĩa rũgakorwo. The time is now and the hour is now and the minute changes now. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua arĩ na ithe witũ kũrĩ maũndũ megwĩcokera na ũnyite mũno, na kũrĩ maũndũ thirikari ya thĩ ĩkũribaĩ. Nĩ mũkũriniwĩrwo certificate cianyu cia COVID na ituĩke valid mũno, na ũhoro ũcio nĩ ũgũcoka rĩngĩ. Nigetha andũ mahote kũgiywo mawĩra-inĩ, nigetha andũ mahote gũthumbũrwo miumagarĩre-inĩ,
nigetha andu mahote kugiwo biashara-ini. Bwana asifiwe sana. Na Masalia ni acokie wega. Roho Mutheru wa Ngai will no longer be there. So the time for change is now. Ibande cia thirikari ciothe nĩ igũkorwo igĩcenjio. Maũndũ mothe nĩ megũkorwo makĩgarũrwo kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere. Na tũgũkorwo tũrĩ o tũgĩkuhĩrĩria ũndũ-inĩ ũyũ. Kwĩ dokumenti ikuongererwo cia kũguoyohia andũ, na ndakwĩra ya mbere ĩgũkorwo ya COVID, noguo nĩguo kũrĩ. Ũndũ ũcio Ngai nĩ akoretwo akĩũnjarĩria na nga-confirm kũrĩ andũ erĩ atatũ ũguo, na ngakorwo ngĩmenya ũguo nĩguo gũgũikara. Nĩ gwĩkĩrwo hinya nigetha arĩa me mawĩra-inĩ a Ngai mũtũra muoyo mambĩrĩrie kũgiwa mawĩra-inĩ, aingĩ mang'ũrĩke mamatige, aingĩ mabutwo, aingĩ mathengio, tondũ nĩ gũgũtuĩka mũtikinyanĩrĩtie ithimi. Na wandĩke ũndũ ũcio handũ, na wandĩke na date ya ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo maũndũ mothe nĩ megũthiĩ macenjetie. Mũtikablame thirikari, mũtikablame arĩa marĩ na hinya, nĩ tondũ nĩ ũrathi ũrahinga. Na nĩkĩo ndakũrire maandĩko moigĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũhingithagia ũrathi. Bwana asifiwe sana. Ũgĩ ũrĩa ũrabatarania nĩ ndakwĩrire nĩ tũmenye kũhũthĩra kĩ. Ndakwĩrire tũmenye kũhũthĩra kĩ, ũgĩ ũrĩa ũrabatarania. Nĩ kũrĩ andũ nginya ona mekũingatwo mabũrũri-inĩ, maingatwo matũũra-inĩ. Tũmaitho tũu twakwa twĩna kĩrĩa gĩkĩ. Na andũ makorwo makĩgererio mahinda-inĩ maritũ. Tondũ namba ĩno nĩ nginyu, ona nĩ ndure nĩ thondeke. Ũgĩ ũrĩa tũroigire tũkũhũthĩra nĩ ũrĩkũ? Ũmenyo ũrĩa tũroigire tũkũhũthĩra nĩ ũrĩkũ? Yes. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe nĩ megũcenjia, na no nginya macenjie. Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ thakame theru ya gatũrũme nĩyo ũgĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Na haha nĩ ha ũgĩ, ũkamenya ũgĩ ũrĩa ũbatiĩ kũ-apply ũndũ-inĩ ũyũ nĩ thakame ya gatũrũme. Kũringana na maandĩko mwena ũyũ ũngĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12. Tondũ ndamathi ĩno nĩ iharũrũkie thĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ yatoririo mbara nĩ mũraika Mikaeli. Githĩ tiguo maandĩko moigaga? Na mũraika Mikaeli atoririe mbara hamwe na araika ake. Tondũ nayo ndamathia yarahũkĩte na araika ayo nigetha mang'eng'ane na mũraika Mikaeli. Na rĩrĩa ndamathia yaharũrũkirio thĩ, na noyo mũcukani, na noyo Saitani, igũrũ rĩothe rĩgĩcaya rĩkiuga ũiyia wakwa ĩ, kaĩ kũrĩa thĩ kũrĩ kũgĩa na haro-ĩ. Gĩtũmi nĩkĩ? Tondũ mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ nĩ kuaharũrũkio. Ndĩrenda wone conversation ĩno. O igũrũ rĩu rĩa caya, o igũrũ rĩu rĩa iguatha, o igũrũ rĩu rĩa kaya rĩkiuga noguo, no nĩ marĩtoragia ndamathia
nĩ marĩtoragia mũcukani, nĩ marĩtoragia caitani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Ũndũ ũngĩ wekĩrirwo igũrũ ritũ na wĩ thĩinĩ witũ mũno, na andũ matiwoyaga arĩ ũndũ mũritũ kana arĩ ũndũ wa maana, nĩ ũira. Atĩ na nĩ tũrĩtoragia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũtoria ihinda rĩrĩa tũrĩ tiga thakame ya gatũrũme. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtoria caitani, ndamathia kana mũcukani tiga thakame theru ya gatũrũme. Ũcio nĩ ũũgĩ wa mbere ũrĩa ndamwĩrire tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya kũhũthĩra thakame ya gatũrũme. Thakame ĩno ndĩkagwetwo na itherũ, thakame ĩno ndĩkagwetwo na ithako, tondũ nĩ thakame theru ya gatũrũme. Ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩaku. Ũira wambagĩrĩria kũ? Ũira wambagĩrĩria kũ ta njĩra? Tondũ nĩ tũrĩgĩtoragia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ rĩ, ũira wambagĩrĩria kũ? Nĩgetha tũtwarane. Tondũ ũira witũ nĩguo rĩtoranagia. Ũira nĩ namba 2. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, no ũira ũkwambĩrĩria kũ? Ũira ũkwambĩrĩria ha? Nĩgetha ũira ũyũ gũtoranĩrie. Bwana asifiwe sana. Nĩ wacokia wega mĩrĩteri. Ũira ũkwambĩrĩria ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku, tondũ ndũngĩhenia ngoro yaku, ndũngĩhenia meciria maku. We nĩ ũĩ wendo ũrĩa wendete Ngai naguo. We nĩ ũĩ ũira ũrĩa ũngĩrutĩra ngoro yaku na meciria maku na mwĩrĩ waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwacokia wega. Ndũngĩaria ũira kuma kanua-inĩ gaku ngoro yaku ĩtarĩ theru. Bwana asifiwe sana. Ũkarutĩra meciria maku ũira, ũkarutĩra ngoro yaku ũira, ũkarutĩra mwĩrĩ ũyũ waku ũira. Bwana asifiwe sana. Ũgĩcoka kũiguo na hau nja ya itũũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mwĩyathi no, mũndũ ũyũ mwĩyathi, mũndũ mwĩyathi no. Mũndũ mwĩyathi ta njĩrai no, nĩ mũndũ ũtariĩ atĩa mũndũ mwĩyathi? Mũndũ mwĩyathi no. Mahinda marĩa mabũrũri manyitagwo mĩgwate nĩ athũngũ, nĩ gũtharanwo gwatharanagwo. Kona gũkũ guoka andũ a kuma Britain, kũu kũngĩ gwathiĩ andũ a kuma bũrũri mũna, kũu kũngĩ gwathiĩ andũ a kuma bũrũri mũna, magĩtharana Africa. Kũrĩ mathire Africa ya mũhuro, South Africa. Bwana asifiwe sana. Magĩtharana. Bũrũri ũkĩnyitwo mĩgwate, na andũ acio makĩambĩrĩria kũhihinywo, kũhatĩrĩrio, gũthĩnio, gũtunywo ithaka. No makiuga nĩ tũkwĩyũkĩrĩria tũgĩe na wĩyathi, hote kũmenya gũkũ nĩ gwakwa, no hote kũrĩma mboga itekũrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ, no hote gwĩka ndĩna wĩyathi. Bwana asifiwe sana. Wĩyathi ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩraria ũhoro waguo, nĩguo ngwendaga kũmenya we ũtaũkagwo atĩa.
Bwana asifiwe sana. Wiyathi uyu ni uhonokio. Wi muhonokie, wi mukure, umbũrĩte no kũiga Jesu nĩ mwathani, wĩna wĩyathi. Tondũ maũndũ marĩa mekũrekererio thĩ ĩno ũtarĩ na wĩyathi wa kĩroho ndũngĩmatoria, ũtarĩ na wĩyathi wa ũhonokio ndũngĩmatoria. Na kũngĩkĩhetũkĩka ona andũ aya eyathi nĩ marendwo morwo ruoro nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩyathi nĩ ũrabatarania kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na mũndũ mwĩyathi ndathagwo. Mũndũ mwĩyathi ndathagwo. Na mũndũ mwĩyathi atwaranagwo nake nĩ Ngai ũhoro-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ eyathi aganu na nĩ kũrĩ andũ eyathi ehokeku. Ũguo andũ aya othe nĩ marataranĩrio gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa gwĩkĩrwo ruoro. Ngombo nĩ twaigua ĩngĩnyitanĩra na mwathi wayo nĩ atuĩka wa ũthamaki wa nduma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ũguo ũhoro ũyũ wa namba ĩno nĩ tũtigĩtie o kũrikĩra. Ĩretwo namba ya mũndũ nĩkĩ? Ta njĩra wĩciragia ĩretwo namba ya mũndũ nĩkĩ? Amu nĩ namba ya mũndũ. Na namba yake nĩ 666. Twĩ thĩinĩ wa kũgũrio 13 laini ya 18. Na haha nĩ ha ũgĩ. Ũrĩa wĩna ũmenyi nĩ akĩgere namba ya nyamũ ĩyo. Amu nĩ namba ya mũndũ. Naiguo nĩ namba ya nyamũ no nĩ namba ya mũndũ. Na namba yake nĩ 666. Ĩretwo namba ya mũndũ nĩkĩ? Nĩ ũkirĩte ũguo hihi ũgagĩka research kana ũgagĩciria nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Mũthamaki nĩ merĩ, ũthamaki wa nduma na ũthamaki wa Saitani na ũthamaki wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda wĩyũrie na ũnjire ĩretwo namba ya mũndũ nĩkĩ? Mũndũ ũyũ nũ? Mũndũ ũyũ atari atĩa? Tarĩ kĩgĩkĩ enakĩo aheo hinya wa wathani wa thĩ na agerekanio na ndamathia na agerekanio na mũcukani na agerekanio na Saitani. Namba ĩno 666 no ũyũ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Ngwenda ũikare ũgĩciragia nĩ mũndũ ũrĩkũ ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ megeragĩria makoiga anene a makanitha ta popu, atungatĩri, andũ aingĩ. No nyende kũigua kuma kũrĩ we nĩgetha tũtarane. Esther Mũrĩgo nĩ amwĩra mũtige kũmaka. Bwana asifiwe sana. Yes, tondũ nĩ mũndũ ũkarehe namba ĩno. Okay, mũndũ ũyũ agakorwo weha. Agakorwo position-inĩ ĩrĩkũ? Mũndũ rĩ nĩ arũgamaga president, nĩ arũgamaga governor, nĩ arũgamaga senator, nĩ arũgamaga kĩrĩa kibishop. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ agakorwo arũgamĩte ha. Bwana asifiwe sana. Na
ndona nyuo mwena uhoro haria muonaga ta hatari uhoro niho uhoro wiganĩire wega na haria muonaga ta hatari thayo hena thayo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũtarũra ũndũ ũyũ na nĩtũkũũrũthĩrĩria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha tũgĩe na ũmenyo na ũũgĩ wa Ngai, tũtikagĩe na ũũgĩ wa gwĩcirĩrĩria, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa twanahoya tũkĩambĩrĩria mwaka atĩ mwaka ũyũ Ngai ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, na Ngai akĩrekereria ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩtũgũtarũra ũndũ ũyũ na beno ĩretwo ya mũndũ nĩkĩ. Mũndũ ũyũ ũragereria ta agakorwo nĩkĩ kĩratũma wĩcirĩrĩrie mũndũ ũyũ agakorwo gĩthirĩ wa nding'ũri, nĩkĩ kĩratũma wĩcirie agakorwo mũndũ mũna, nĩkĩ kĩratũma wĩcirie agakorwo arĩ mũtungatĩri mũna, nĩkĩ kĩratũma wĩcirie agakorwo imĩte kanitha mũna kana kĩũngano kĩna, ũreciria ũguo nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩnjũĩ nĩ ũkũnjĩra gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wĩcirie no cio mũndũ ti ng'ania, tareke tũhũthĩre Stanley Monye. Bwana asifiwe sana. Stanley Monye akoragwo department ĩrĩkũ kambuni-inĩ yao? Akoragwo department-inĩ ya ũndũ mũna. Nĩwe kwĩhokerwo wathani ũcio wa kambuni ĩyo. Nĩwe mũndũ ũrĩa woneka wagĩrĩire kwĩhokerwo nĩ ndamathia ithenya-inĩ rĩa Saitani ehokerwo wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia, Ngai arotũririkana na Ngai arotũhotanĩra. Ihoya rĩakwa nĩtuongererwo wĩtĩkio, nĩtuongererwo ũũgĩ, nĩtuongererwo ũmenyo nĩgetha tũkũrane ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Nĩwĩkoraga andũ amwe nĩmadivert ũguo tondũ nĩmathũire mũndũ fulani, ũgakora angĩ nĩmadivert ũguo tondũ nĩmathũire mũndũ fulani tondũ. Bwana asifiwe sana. No nĩngwenda twenjere tũmenye atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa namba-rĩ na mũndũ-rĩ, mũndũ nĩehokerwo hinya nĩ ndamathia-rĩ, mũndũ ũyũ egwĩka atĩa na namba ĩno? Tarĩu tareke ngũhingũre maitho. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa maagent. Agenti a M-Pesa, a Pesa Pap, a Pesa K, a Pesa K. Sijui kama nĩ ũrĩ weciria. Ona kuo no gũthagathagwo na no gũkuhĩrĩrio matua-inĩ maya nĩgetha tũmenye kana senior agent no ahote gwathĩkĩrwo. Tarĩ kwĩ hĩndĩ mabengi mamwe mageretie no magĩcokaga magĩtiga ndiũĩ kũrĩa makinyĩtie ũhoro, mambĩrĩirie kũhũthagĩra agent. Ona waingĩra bengi thĩiniĩ, ona wĩ hau nja no ũige mbeca, no ũrute na he kiwango. Iyo nĩ practice ya kũmenya kana namba ĩno ya mũndũ nĩ gwathana. Ndiũĩ kana wanyita. Tũrĩ practice-inĩ. Haya. Ĩna nĩ bengi yahũthĩrio wĩra. Nĩ agent maroya mbeca magĩtwaraga. Agent ĩyo nĩ yao, nĩ mũndũ registrĩte kambuni yake ĩkehokerwo wĩra na makerana na mwene wĩra atĩrĩrĩ, tũrĩkũheaga 3,000 kana 500 nake akoya wĩra na akoneka hinya na wĩra ũcio nĩũramanĩnjĩka. Ũguo rĩ maũndũ mothe rĩ mahana ta matuĩka private. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikamake. Ici ciongo. Ũngĩtĩkia Jesũ ũrĩa we, lazima uchapwe, upitie mashida mingi, na ni lazima saa zingine kichwa iwachane na mwili, na watu wengi hawapendi kichwa iwachane na mwili.
Ngai ateithie andũ. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ step ĩngĩ na nĩ njĩra ĩngĩ ya kwenda kũmenyeke kana hihi namba ĩno yanengerwo mũndũ ũmwe nĩ ekũhota control thĩ. Ndiũĩ kana nĩ understand ũhoro wa agent sana sana M-Pesa aki Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo ndĩramwĩrire nĩ tũgũtarũra maũndũ maya Ngai atwĩtĩkĩria na Ngai atũhotithia nĩgetha tũmenye. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, weri iwe rĩu we ũguo ũhana. Ũngĩũmĩrĩria thikũ cigana ũtarĩte na ũtanyuĩte? Ũngĩũmĩrĩria thikũ cigana atĩa ũtarĩte na ũtanyuĩte? Tukiuga maũndũ maya nĩ mambĩrĩria na ndũnorwo ruoro, ũngĩikara thikũ cigana? No menye ona waigua Ngai nĩ atũmaga kĩgogona mũgate rĩ, Ngai ndakoragwo ariganĩirwo, no aikaikare. Bwana asifiwe sana. Wona harĩa Shadraka na Meshaki makinyĩte tareke ngũkinyie ho atĩ we mũthamaki witũ, ona Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie angĩaga gũtũhonokia rĩ, ũrona handũ hau tahehega. Ithe tikũmenya mamenya hatirĩ ũndũ ũngĩ marorete gũikio mwaki-inĩ ndagĩka ya mũico. Wĩrona ta ũngĩikara thikũ cigana wĩ mũhũtu, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ amũtũrie tha-inĩ ciake. Kei tũhoe. Ngai we ũheanaga ũtaũku na we ũheanaga ũmenyo. Tũhe ũtaũku wa ihinda rĩrĩa tũrĩ, no reke tũmenye maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Niĩ ndĩramaria ndahoya ũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ndahoya ũhe athuri aya ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ndakũhoya tũiguĩrĩre tha. Ke maũndũ marĩa tũgũthoma magũteithie na makũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, ngĩkwĩrwo maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Ndahoya nĩ tondũ wa sadaka, nĩ tondũ wa tithe, nĩ tondũ wa love offering. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko mothe matambũrũkaga, igũrũ rĩa moko mothe matambũrũkĩte na marĩa megũtambũrũka. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, marithio matungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Korwa tiũrũ
rurukĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩburi. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanyũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thaburi 119 ikuga atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa matũũraga na mĩthiĩre mĩkinyanĩru, nĩo arĩa ageri njĩra ya kĩrĩra kĩa Jehova. Na nĩkĩo rĩu tũragwetera igongona inene rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2023 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Wikai urothamaka ndakũgoca ndakwambararia ndakunenehia mũno. Ngai witũ ndakũnenehia, Ngai witũ nĩ ndagũthathaiya, Ngai witũ nĩ ndakwambararia, Ngai witũ nĩ ndakũnenehia ũtugi-inĩ waku. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai ũtũũraga muoyo, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Musa agaire kĩrĩa arĩ nakĩo, thahabu na betha gũtiarĩ, hinya wa indo gũtiarĩ, no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra Jethero. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Mũtũmbi. Majina mazuri majina yote tũmũgoce hamwe. Twĩrute kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte, ona atungatĩri. Nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No Jethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. Na ũngĩkorwo na mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tũgae kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩ ndekereirie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, magĩtungata matigatungate na guoya, magĩtungata matigatungate na njika kana njiriri.
igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ng'enda citũ cia ũkinyanĩria na thĩinĩ wa TV yaku wendete Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka.